Hagikinya hari umwe we US we rutire akijira Esther ni ndauga ndugũikara nyũmba rĩngĩ ndũgũthiĩ ibarũa no njende ũndũ no wethe no ngũigĩraga biacara ũrutage mũgatiga kũhũta nĩguo ndeciririe biacara ya matumbĩ ngĩgũra ture 30 trays 30 wow ndĩrahingũra ndĩrendia ture 10 ũmũthĩ nĩnyendetie ta 5 na gũtirĩ kũragĩtuka. Ndakugeithia muno mwiroreri wa kirathi gya Karo Kinyugo Mwaura na ndagucokeria ngatho nyingi muno ni undu wa gucagura channel ino uka like content ito na makiri ugakorwo ugisubscribe we urawatch ta subscribe ite ni ndirakuria uthie harika button kau ka red subscribe nogo niguo ugukorwo ugisupport channel ino na njira nene muno. Ritwa riakwa ni Karo Kinyugo Mwaura. Muthenya wa umuthi tu mwena wa Githurai 45 niki tureka guku mwena wa Githurai 45 kiria tureka ni ati turenda gugucokeria ngatho we mwiroreri wa kirathi giki amu ni unyitite umwe witu guoko na ugakorwo ukimwika wega na nie ngakwira Ngai wa muoyo arokurathima. Ni ukuririkana tabarira-ini ya This Is Me ni twirega gukurehera mutumia ugwitwo Esther Kibe na Esther atuheaga rugano rwa muturire wake about widowhood na uria aluzire muthuri wake in the year 2010 kuria mwena wa Kawangware riria ari taxi driver na ni ukuririkana ni akorirwo agitwira ati ni agereire makombe ona gutuika no akoretwo akirera ciana ciake no we ukiuga ndukumutiga uguo utheri ukimunyita guoko hari maundu mangi umwikiire na makiria ya uguo ukamuteithia kuiga biacara ino and this is just part of Esther's business. Esther ni arikitie kwendia tray nyingi muno cia matumbĩ no niguo wira uria augite arirutaga oro muthenya courtesy of you mwiroreri wa kirathi. Ngagucokeria ngatho muno na riu ndenda to invite Esther nigetha we mwenyewe akorwo agituhe rugano ruru. Hi Esther. Hi Mambo poa sana. Uhoro wa masiku mwega biũ ndona haria tinda wow this is nice. Karibu sana thĩinĩ wa show ya ũmũthĩ tenda wambĩrĩria na kũgeithia mwĩroreri wa kĩrathi gĩa Karo Kinyugo Mwaura nĩgetha tũthiĩ na mbere na ciũria ici ingĩ. Mwĩroreri nĩ ndakũgeithia njĩtagwo Esther Kibe Kibe na ndĩ mwena wa Githurai 45 mwena wa Kibo primary progressive na haha nĩho rĩu ndĩrarutĩra wĩra. Karibu muno. Asante. Esther twari hamwe nawe like a month ago na tugika interview yaku na ugituhe horo wa muturire waku na ugitwira uria urarera twana twaku o undu umwe na gututhomithia kuma hithio Esther maundu makoretwo maikaire atia? Nie Karo nyonete Ngai na maitho muno kugerera viewers aitu kurigana haria uria ndakoragwo mustori ni ucenjetie tondu ria ndari muthenya ucio twari nawe tiguo riu hana niguo. Ngai ni mwega na ni mwihokeku na muno Ngai ni ahutagia andu aria mari tha niguo tondu ni maiguire kiriro giakwa kiria ndarariraga tondu ndiari handu ndarutaga ibarua na riu ni nyonekanĩirwo kagia na viewers na kunyitirira na hakagia na mundu na kiria giake kinini anyitirire nakio na muno ngahota kuhingura wira ta uyu wa matumbĩ. Ta tutariria atiriri Esther andu makunyitirire na njira iriku? Andu ndahurirwo thimu nyingi muno na message na ku encourage ni andu na andu makiuga thie na mbere kumiriria andu na makijira hau uguo thiete thio uguo na hakigia na andu mundu ahutagio akerutira kiria kinini giake nakio riu mundu akirutira okiria ari nakio na muno andu a US regio muno ni manyitirire muno atumia ni mari thakaro niguo na hari mundu kinya rutagira na US akahurira thimu akajire tuhana atia turaikara atia na ni hari ni makahutio biũ na hari kinya hari umwe we US we rutire akijira Esther ni ndauga ndũgũikara nyũmba rĩngĩ ndũgũthiĩ ibarũa no njende ũndũ no wethe no ngũigĩraga biacara ũrutage mũgatiga kũhũta na ĩkĩnjũria ũrĩa ingĩenda gwĩka ngĩmwĩra nĩ ngũrora wĩra ũrĩa ingĩruta na wĩra ũngĩhe kĩndũ nĩguo ciana ikona gĩa kũrĩa
agĩkĩnjĩra nĩakenio nĩ niĩ na akenio nĩ niĩ tondũ ndiateire ciana ciakwa mũthuri akua na nĩ ndũgamĩte na ciana ciakwa biũ na oka Kenya nĩ agoka kũnjetha na kĩrĩa kũndũmĩra rĩ njethe ũndũ ingĩka nĩguo rĩu ndakirire ndatũmĩrwo mbeca rĩu ngĩmenya rĩu ici Ngai ahingũra mũrango rĩu no nginya wambe wĩcirie atĩrĩrĩ harĩa ũrĩ nĩkĩ ũngĩendia na nĩkĩ ũngĩatarĩ nakĩo ũngĩendia na gĩthiĩ nĩguo ndeciririe biacara ya matumbĩ rĩu biacara ya matumbĩ rĩ Gĩthũrai rĩu ngĩcoka Kawangware ngĩthiĩ ngĩkora kũrĩa ndaimĩte ngĩkora my sister ngĩmĩra rĩu gũkũ nĩ kwendagio matumbĩ na wholesale akĩnjĩra gũkũ mena goro no ngũtware Kabiria rĩu tũgĩthiĩ nake kinya Kabiria kuma aikaraga Waithaka rĩu kuma Waithaka kinya Kabiria na ndathire magũrũ ngĩthiĩ ngĩkora madamu wĩtagwo Poli wendagia matumbĩ ndimũĩ twahetũkaga njĩra ngĩmwĩra niĩ rĩ ndiangũingĩra he mũtumia ũyũ na ngwaria nake na ndĩmwĩra ndĩrenda kwendia matumbĩ na ndirenda kwenderia gũkũ ũguo ngwenderia Gĩthũrai ngĩthiĩ ngĩintroduce kũrĩ we njĩtagwo atĩa andeithia ũrĩa ingĩona matumbĩ mũtumia ũcio akĩnjĩra ndekũnyũnũha nĩ ekũnyonia kũrĩa aragĩra matumbĩ nĩguo twakĩaririe agĩkĩnjĩra magĩragwo Thursday na Monday akĩnjũria Monday kana nĩ ngoneka ngĩmwĩra ndirĩ sure no rĩu niĩ Monday yakinya holiday rĩ ngiuga na kwĩ holiday nĩ ngũthiĩ rĩu ndathiĩ kũu kwa matumbĩ rĩ mũndũ wa mbere ndathire ngĩkorwo ũguo nĩwe ndakorire onake athiĩte thoko kũgũra onake nĩ mwagĩrĩte na nĩ arĩkĩtie kũgũra nĩ gũpaki arapaki akĩnjĩra Esther no woka koguo niĩ nĩ ngũrĩkĩtie kũgũra rĩ rĩu reke nyambe ngũgũrithie ngĩkĩgũra matumbĩ akĩnjethera kinya mũndũ wa kũpakĩra na wa kũnyonia ũrĩa makuagwo rĩu agĩtigĩrĩra nĩ ndagũra na nĩ kuoherwo ndĩroherwo agĩthiĩ Monday ngĩoherwo ngĩgũra tray 30 trays 30 wow Ndaka tray ngĩũka tray kũrĩa rĩngĩ nĩ yakorwo kĩendio 350 rĩmwe ngĩgũra tray 30 Monday ngĩũka nacio gũkinya gũkũ nĩ hwaĩ-inĩ ngĩũka ndiarĩ metha ngĩthiĩ ha second harĩa ngĩgũra metha ya kũigĩrĩra iburi warĩ narĩo rĩ iburi rĩarĩ nyũmba na nĩ ndarĩ handũ ndahetwo nĩ mũndũ bara-inĩ njigage rĩu ngĩmetha ndĩ na ha kũiga na ndĩ na iburi nyũmba no kametha ngũgũra o mũthenya ũcio ngĩgũra metha na ngĩũka ngĩiga na ngĩigĩrĩra matumbĩ hwaĩ-inĩ rĩu hwaĩ-inĩ ndaigĩrĩre kĩndũ 5 tũgĩkinya thaa 2 ndendetie turee ta 4 atĩ ciarĩ thiu rĩu Monday ira Tuesday ndĩrahingũra ndĩrendia tray 10 ũmũthĩ nĩ nyendetie ta 5 na gũtirĩ kũragĩtuka mokanĩtie na favor nĩ mũthenya na niĩ yakwa no ndĩrathiĩ na rĩu niĩ favor ndĩnayo no na tũhuku twa maratathi hangagia haha tũrĩa Ngai akorwo arathimĩte Ngai arathimaga wĩra wa moko ma mũndũ no tangĩkorwo ndũ Ngai ndangĩkũrathima rĩu ndĩ haha ngamenya atĩrĩ ciana ciakwa itingĩrarĩra nĩ mona gĩa kũrĩa na rĩu wĩ haha nĩ hega tondũ nĩ ũkuona na wĩra ũgũthiĩ ũguo kũrĩte tondũ ona tarĩu haha ndĩrendia ndũgamĩte na rĩu matumbĩ maya no mekũhe rĩrĩ kinya hote kũgũra gĩtĩ haha gwatuka rĩu ndĩrendia na nduma ndirĩ na tawa rĩu no he gũbatara no mekũngũrĩra tawa wow Esther we are so happy kũigua ũguo na tũkahoya Ngai athiĩ na mbere na gũgwĩka wega nginya biacara yaku nĩ andũre biũ o toguo nawe ũrahoya na tũgacokeria arĩ othe mũndũ warutire kĩndũ gĩake tondũ wanjĩrĩra na nĩ wahotire gũthiĩ at least clinic ndathire kiriniki na ikarĩte mũno itegũthiĩ kiriniki ndaigaga andũ nĩ support-ire mũno rĩu mũndũ agagũ-support akwĩra kĩrĩa ndagũtũmĩra nĩ kĩnyingi ngamwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩnini tondũ waruta kĩrĩa kiuma na kũheana ti gũkorwo nacio kũheana nĩ ngoro na ngĩhota gũthiĩ kiriniki na ngĩhota rĩu ndĩrahota rĩu gũbuatĩrĩra kiriniki na no ndaiga wĩra na Ngai rĩu niĩ ona Ngai akahe kibali rĩu customer nĩ maroka na no nĩ thikũ ya gatatũ twana no tũrathoma na Ngai niĩ nyonete Ngai ũcio mũkũrũ wa form 4 rĩ hĩndĩ maraingatagwo cukuru kwao rĩ makĩingatwo mwarimũ akĩmwĩra ũka akĩmwĩra thiĩ wone mwarimũ fulani athiĩ akĩmwĩra ndanamũkora akĩmwĩra mwana akĩmwĩra atĩrĩrĩ mwarimũ ndũkĩreke ndore balance yakwa ya thukuru
mwarimu akimwira nie balance yaku ndirona A0 agituma kwa basha atuma kwa basha akimwira ni kiriyeto yothe school fees Ngai no wakiriete riu ndorie mwana njirire cukuru ri ni hari bado mwarimu wonire rugano ruu rwaku na ni mwarimu wako isipokuwa na principal nionire no na principal akejira ciana cia ndigwa baba egutura ngai na niwe na ciana ni iguthoma principal yes akejira ni ndona rugano ruu na ndukana kue ngoro noguo rekothi na mbere na gwika yes tuni ndi mukeni amen muno amen thank you muno kuri andu aria manyitagirira mundu niguo karo ugutura ugutura wi murathime amen amen rĩrĩa ciana ta ici kuria na ikanyua ri ngamenya ndagĩrĩre through karo akiarĩria viewers ciake viewers nake ri magakorwo marĩ andũ mena ngai thank you na andũ ega niguo amen amen thank you muno Esther and I take the blessings na moko merĩ thank you muno na muno makiria twire mwiroreri wa kirathi gĩa Karo Kinyugo Mwaura ndakananyihanyihirwo na ngai onake atũre muonekanĩire na njĩra nene muno. I'm so grateful mwiroreri because maria mothe wĩkĩte nĩ maũndũ ithuĩ tũngĩhota kũrĩha nĩ maũndũ tu o ngai nĩ ũngĩhota gũkũrĩha na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. So thank you so much. Esther wĩna kaũndũ ũrenda kũmatigĩra ndũkariganĩrwo namba ya thimũ tondũ rĩrĩ no hakorwo hihi harĩ mũtumia ũrenda kwaria nawe ta rĩu harĩ andũ mahoyaga namba yaku o tuĩka nĩ twamĩheanĩte harĩa mũico-inĩ wa video but no ũmacokerere rĩngĩ oro haha na ũgĩtige wakĩmera kaũndũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0718 47 27 70. Mwĩroreri tukananoge nĩ gwĩka wega harĩa warutire kĩrĩa waheire na kĩrĩa ũhandaga Ngai nĩ arathimaga na Ngai mũthenya ũmwe ndakanariganĩrwo nĩ kaũndũ kamwe tu waneka kũnyitĩrĩra mũtumia taniĩ kana ũrĩa ũngĩ na mũndũ ũrarĩra handũ Ngai atũre amuonekanagĩra tondũ mũrĩ a bata nĩguo Ngai amũrathime na mwĩke wega amen. Na ndĩrona mũndũ ũrenda kũgũra na customer haha tũtingĩenda customer ahĩtũke nĩ ũndũ wa interview koguo nunua tu nunua. So nĩtũgũcokeria ngatho mũno mũno mwĩroreri wa kĩrathi gĩa Karo Kinyugo Mwaura kĩrĩa tũkwendekithĩria Esther nĩ wĩra wake ũthiĩ na mbere na gũtherema ũnenehe hĩndĩ ĩngĩ tũgĩũka nginya tũkamũkora arĩ harĩa we mwenyewe arauga angĩenda gũkorwo thĩinĩ wa wonjoria ũyũ wa matumbĩ na ciana ciake ithiĩ na mbere na gũthoma nawe o toguo tũga tũgakwendekithĩria kĩrathimo kĩnene makĩria. Ningĩ tũcokeria kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Brico Homes ngatho tondũ nĩo marũgamĩrĩire kĩrathi gĩkĩ na magatũhotithia gũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa guothe tũthiaga nĩgetha tũgakorwo tũgĩkwĩra riboti ta ici. Ngai wa muoyo aromarathima mũno na ũkĩririkane atĩ hĩndĩ ciothe nĩ tũgwĩtagĩra project iria twĩnacio na nĩkĩo tũgũgũtiga na video ĩmwe nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya kũmwe gwa kũrĩa twĩna project. God bless you so much na niĩ ndĩrenda njoe tray yakwa tondũ ndingĩgĩũka na njage gũgĩpromote Esther witũ haha. Asante. Tũthiĩ kanyamũ gaka gatiheanagwo gatiheanagwo nĩko kagũraga nĩko gacoka nako gacoka nako nĩ sawa sawa. So biacara ĩkoretwo ĩhana atĩa nĩguo kaingĩ andũ magũraga mathaa no tuĩka gũtikĩrĩ ndagĩka andũ matangĩgũra nĩ mo rĩu gũkoragwo na customer kuma thaa 10 kinya thaa 3:30 haha niho mbathi cigarũrũkagĩra rĩu mũndũ acuka ona he matumbĩ rĩ Esther arendia 380 na rĩmwe gakĩkwenderia 13 na hena size ya 12 nĩguo rĩu ũkona angĩkorwo nduka-inĩ nĩ 15 gĩtikaba ngĩgũre haha nĩguo ona niĩ ndauga reke ndĩmakue tondũ rĩrĩ kũndũ kũngĩ na gũkũ tũramagũra na 450 na angĩkorwo maya nĩ 380 rĩ kaba ngũrĩte mo ũrathimũ mũno amen. Nĩ tũkũmonereria hau nĩgetha ndigagĩthiĩ na rĩrĩ rĩoyagwo wekĩra ũguo
Mary. Haria karwendo gatigetie to urakimenya. Riu ukaja rero ukima ku ugakorwo wisa. Kanya ndathi gicagire. Gukira na nduma. Tiguo. Kwi nduma. Kira na nduma. Esther njire kwanyu ni Murang'a? Kiharu. Ai. Nduma ya Murang'a gutire ngitayo. Kana nduma wambe uria ukima nyumba wakorwo wisa. Ndakwira. Nyongereire kuongerera. Wow, thank you. Mudo ohogo. So, kana niä ndä he tatwä re atä rä rä andå a gå kå tondå tårona mä ciä nä yo ä tå thiårå rå kä irie rä hihi kaingä nä kä mekaga na mä gå nda ä no yao kå ndå gå kå rä no igua nyanya ona å ngiumä ra harä a makutano nyanya nyingä ciumaga gå kå nyanya nyingä cithiaga gä thå rai ciumaga kå ndå gå kå tondå tä ri å yå rä tä ri å yå nä mwega biå na kå rä ma tarä u thaa ici he må ndå wahätå kana nyanya haha no ngä ndamuona na nyeni na thå kå ma koguo kå ndå gå kå no rä mi rä kå ndå gå kå irio ta icio nä ciumaga wega biå nginya mbembe koguo na må ndå angä gå rä ra gaproti gake na ũguo må tå å thiä te igå rå aige nä ahanda mbembe kä mera kä mwe ndekwaga ngũnia ciake igä rä na icio no arä nginya mwaka må gima timo harä handå ndä rathiä te over the weekend o gå kå area